Irimaine riri ria mai niho muturire wa Doris Waithira uria urathomagira cukuru-ini wa secondary wa Hisani urakinyeire muthia. Undu uria utumite family ino itigwo na kieha na maithori. Kuratuika muiretu uyu aragwire irima riu agitaha mai, undu uria family yake yugite iri na nganja naguo. Ni turahurirwo ni muciari umwe wari na mwana guku cukuru. Aratwira mwana wakwa ni agwire irima na arutirwe muku. Koguo turamenyire 6:30. Nikurari na njukaniriro aciari a mwana ucio hamwe na andiki a mohoro makigeria kuhuga mahuri urugamiriri wa cukuru ucio uria uri gatundu ya muhuro niguo mataririo uria gwathire. Riu nyumba ya muiretu ucio irenda Minister wa Githomo Fred Matiang'i aingirire uhoro uyu niguo mataririo uria gwathire. If only Matiang'i can take a step, come to this school and see what kind of a school it is. He needs to take care of that borehole. Borithi ni mareka uthuthuria thutha wa kumenyithio ati muiretu ucio ni agwire githima-ini kiu kia fiti 130. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Gathoni wa Jehia.